Steve Live no kwagira. Wi mwega mwiroreri wa Steve Live huko no kwa Steve Live we no hiki we no thoni we na baby showers we na maundu maingi urenda gwika na ni urenda gukava live huko no kwa Steve Live gwiraga ati maundu ni mekwagira tunengere murigo ucio tugukuire we na mbeca cigano na cia gubanga maundu macio ni ithu tukwigia na ite twigie na indo iria ingi ciothe cita tents DJ event yaku gakorwo riu we no uhiki ugoka no uthoni ugoka na maundu macio magakorwo memega we na biacara urenda imenyeke tangathithia guku kwa Steve Live na gukorwo gwikwega ni ukumenyeka maundu mothe ni urenda guthondeka website ni urenda guthondeka Facebook page ni urenda kuingira YouTube maundu macio mothe tureka kwa Steve Live na tugakorwo tugikwira karibu sana na ni gukwagira koguo twandikire kana tuhurire namba citu cia thimu ni 0790 656 948 0790 656 948 twandikire nginya WhatsApp wenda guka interview kwa Steve Live wenda kuhunjia guku ni ku platform yo tunengerete andu othe ni gukwagira guku ni gwa Steve Live. Steve Live no gukwagira. Hello everybody, karibu sana gwa Steve Live. Guku tugaga ni gukwagira. Kuna maundu mathuku, kuna maundu mahingicanu. Tugaga Steve Live ni gukwagira. Uria kurarira tiguo gukuhana umuthi. Kiria kirakugiaga tikio gigakugia ruciu. Na tugaga mothe twirigagirira Ngai ati ni gukwagira. Karibu sana once again gwire ni wega ni tondu wa gukorwo we in touch tugukorwo ni uratuvuata wewe YouTube wewe Facebook ugakorwo wikirathimo muturire-ini itu tondu kwaria ma tiga niwe tutingiraria tondu tungire na wa gukiariria wewe Facebook thie na mbere na ku like go share na Ngai ni gukurathimo wewe mwena wa YouTube thie na mbere subscribe no wikire notification bell na njire gukorwo imwe njega ya go spread gospel ya Steve Live mwana wakwa mutho ndina mugeni na umuthi bado ni ndagucokeria ni ndonire last time ni twaririe uhoro wa kirathimo kana matuku ma muthia ma kurigiriria na andu aingi makilike muno page ino na andu aingi muno makienda YouTube channel itu ni tondu turari uhoro uria wi wa Ngai umuthi bado ni ndagikurehera mutungatiri uria twaririe nake last time wa Jehovah Shalom kuria kanitha-ini wa Mwiki na umuthi twinake etagwo Reverend Isaiah Kihoni na eha hamwe na ithuĩ. Wĩ mwega mutungatiri? Wĩ mwega muno Steve. Karibu sana guku gwa Steve Live. Na no nyende ukirorere mwiroreri haria ukimugeithie na ukimukaribishe thini wa Steve Live. Ndakugeithia muno mwiroreri witu wa Steve Live. Ndacokeria Ngai ngatho muthenya umuthi ni gukorwo twi hamwe nawe na we ugututhikiriria Ngai ni gukurathima tondu ni turi na maundu tukwananiria kuringana uria Ngai egututeithia na ndagukaribisha guku kwa Steve Live. Karibu sana na Mungu atakubariki. Thank you. Karibu sana wewe muciĩ guku ni kuria tuigagirira maundu mothe metha-ini ngoro citu ikariuka na igakorwo cinjega. Mwena wa Facebook ni ndĩrona Naomi Kuria karibu sana. Mundu gwitwo Naomi Mugai karibu sana. Mundu gwitwo Grace Karera karibu sana my friend. Mwathani arokurathima. Ann Waigira ukauga unabarikiwa. Mundu gwitwo Wawerwa Kimotho Grace Joroge karibu sana. Mwathani amurathime. Nigetha twambiririe tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi tugaga okiambiriria Ngai koguo mutungatiri no nyende wite Mwathani nigetha akorwo hamwe na ithuĩ nigetha tugithie na mbere tukiaragira metha ĩno. Thank you. Ngai tuhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũgũgũtĩĩa tũgũcokerie ngatho. Amen. Tondu wa mahinda mau tuhete Ngai wa matu-inĩ tugakorwo twi haha na tugakorwo twi guku gwa Steve Live nigetha twanĩrĩrie kiugo kia Ngai. Ndahoya Mwathani ukorwo wi hamwe na ithuĩ kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro kĩega. Mwathani ututeithie na utume Ngai wa matu-inĩ matũma ngoro na ma mwĩrĩ mahingũke nigetha tuigue na tunyite kiugo gĩaku na hinya wa kiugo gĩaku urute wĩra muthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo ndakũhoya Mwathani. Eroreri aitũ ona thikĩrĩria aitũ Mwathani umarathime hĩndĩ mekorwo magĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ naguo wega waku maigane nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na roho na Jesũ arĩ mũkũri na mũhonokia nĩkĩo twahona twetĩkia. Amen. Andũ aingĩ moragia mũroreri kana nĩ kũrĩ kĩrumi kana nĩ kũrĩ kĩrathimo. Ndoka na dimension muthenya wa umuthi na nĩkĩo ndoka na mũthĩnjĩri Ngai atũtarĩrie kana nĩ kũrĩ kĩrumi mũciari akoragwo akuĩte kana nĩ kũrĩ kĩrathimo mũciari akoragwo akuĩte. Maundu maya meri ni marutithanagia wira
kwĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie na ũrĩa ũtetĩkĩtie. Koguo ũmũthĩ mwĩrore tũgũkorwo tũkĩaria, ũngĩrora title itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrumi na kĩrathimo kĩa mũciari. Koguo ngwenda twarie topic ĩno na njĩra ya warie mũtungatĩri nĩgetha tũmenye kana nĩ kũrĩ kĩrathimo kana nĩ kũrĩ kĩrumi mũciari akoragwo nakĩo. Koguo ngwenda ũtwarĩre metha o harĩa ũrĩrutia ũtwĩre ũrĩa gũthiaga na ũrĩa kũhana. Meza ni yako ndiposa uendelee kutuambia ambavyo kulivyo. Thank you Steve. Karibu sana. Ndagoca Ngai na ndakenera Ngai. Yes. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe kahinda gaka na gwĩtĩkĩria njũke gũkũ. Nĩguo. Na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ gũkũ nĩranjĩrire ciũria andũ maroria na ngĩcokia onokorwo nĩ tũtiagĩire na ihinda iraihu nĩ tondũ ciũria nĩ nyingĩ. Na andũ nĩ menda kũmenya maũndũ nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ na mĩikarĩre tũraikara nayo. Ũmũthĩ wa njũria andũ nĩ marenda kũmenya nĩ kũrĩ kĩrumi kana nĩ kũrĩ kĩrumi na nĩ kũrĩ kĩrathimo kana nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa mũciari. Yes. Nĩ ngũgũcokeria na ngũcokia nĩgetha andũ othe mateithĩke. Na no ngwĩhoe wĩ mũthikĩrĩria mwĩroreri wakwa ũrĩa ũrathikĩrĩria gũkũ gwa Steve Live wĩtĩkĩre tu kĩambĩrĩria na gũtwarana na niĩ nĩgetha ũnyite kĩndũ. Ũngĩaga gũtwarana na niĩ ndũngĩnyita kĩndũ. Yes. Tondũ nĩ ngũtonya hariku hanini. Koguo no nyende icigo ici ngwaria na ngwĩhoe na Ngai rĩrĩa ũtarĩ na cuguri nyingĩ na rĩrĩa horerete ũgacithikĩrĩria wega ũgatwarana nacio nĩ ũgũteithĩka na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ. Yes. Ngĩambĩrĩria gũcokia ciũria ta ũrĩa wanjũria Bwana Steve, he ũndũ ũmwe ngwamba ngwĩre. Mũciari nĩ arĩ kĩrathimo na mũciari nĩ arĩ kĩrumi. Yes. Na ũndũ ũyũ nĩ ngwenda tũũbabanue wega tondũ mũno indo iria nyingĩ tũkoretwo tũkĩamũkĩra nĩ irumi kuma kũrĩ aciari no ti irathimo kuma kũrĩ aciari. Na kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũkĩamũkĩra mũno irumi kuma kũrĩ aciari-rĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ. Rĩngĩ mamu wanyu ũrĩa akũrerete tiguo we arerirwo, baba wanyu ũrĩa akũrerete tiguo we arerirwo. Koguo nĩ arona nĩ mũndũ handũ mũkahĩngĩcana mũno meciria-inĩ na mĩikarĩre-inĩ na mĩkĩre ya maũndũ. Koguo baba wanyu na mamu wanyu nĩ kuonana na mahĩtia maingĩ ta rĩngĩ arenda wĩke ũrĩa we oĩ kana ũrĩa areretwo. Rĩu mũciari ũcio mũgakorwo nĩ muoranwo. Koguo mũciari ũrĩa agakorwo mũno-rĩ ngoro yake ndĩrahota kũrekereria kĩrathimo, ona ciugo iria araria mũno ti kĩrathimo ararekereria, ararekereria kĩrumi tondũ nĩ ũramũkwaca tondũ we ũrĩa areretwo we tiguo ũreretwo. No nĩ ngwenda tume nja hanini na ti kuma nja ya topic tondũ ũhoro ũyũ nĩ mwarie mũno Steve. Tũtikarie ũhoro wa kĩrathimo kana kĩrumi kĩa aciari, twambe twarie kĩa mũciari ũmwe tondũ aciari erĩ makuĩte kĩrathimo. O koguo tũgayanie twambe tũgayanie tondũ nĩ mũraihu mũno tũtingĩhota kũwaria wothe. Nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa mamu wanyu na kĩrathimo kĩa baba wanyu. Yes. Na tondũ tũtingĩhota kũnyitanĩria-rĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩ bata mũno na kĩrĩa kĩ hinya mũno na kĩrĩa mũndũ abatiĩ gũthingata-rĩ namba 1 kiumaga kwĩ baba. Baba rĩu mũnjiari, baba mũgũciari. Ona andũ arĩa matarĩ na baba-rĩ no kiumaga kwĩ mami. Korwo mũciari wa mũthuri ndarĩ ho, mũciari wa mũtumia no akũrathime. No nĩ ngwenda ũmũthĩ twambe twarĩrie ũhoro wa kĩrathimo kĩa mũciari ũgwĩtwo baba. Tũcoke tũrĩtha ihinda rĩngĩ ũnjĩte gũkũ kwa Steve Live nĩgetha twarie ũhoro wa kĩrathimo kĩa mũciari wa mami ũrĩa wĩtagwo mami na kando na baba. Nĩwanyita? Rĩu ngwenda atĩrĩrĩ nyambe ngwĩre maũndũ matatũ. O mũndũ wothe wĩ bũrũri-inĩ kana wĩ gũkũ thĩ abatiĩ gũkorwo na baba atatũ. Mũndũ wothe wĩ bũrũri-inĩ kana gũkũ thĩ abatiĩ gũkorwo na baba. Abatiĩ gũkorwo na baba atatũ. Baba wa mbere nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ithe rĩu ũcio watũmbire. Ndũbatiĩ gũkorwo ũtarĩ na baba na nĩwe Ngai. Ũngĩaga ũcio maũndũ maku mothe gũtirĩ ũndũ ũkagĩrĩra. Baba wa kerĩ nĩ baba mũgũciari tondũ ndũngĩkorwo wĩho ũtarĩ baba wa kĩmwĩrĩ tondũ wa wakũrehire gũkũ thĩ. Baba wa gatatũ nĩ baba wa kĩroho nake nĩ wa bata mũno kũrĩ aya othe. Baba wa kĩroho ena bata mũingĩ gũkĩra baba mũgũciari na baba Ngai. Ũndũ ũcio no ũhĩnge andũ. Ũndũ ũcio no ũhĩnge andũ tondũ no moria atĩrĩrĩ
baba wa kiroho akira Ngai niki ehe riu haha niho ngugaga atiriri tukiambiriria no muhaka utege matu maku no thikiririe muthikiriria kana mwiroreri witu ndirenda twagire Ngai na kanya no ni ndirenda Ngai akorwe ho na baba wa kimwiri akorwe ho na baba wa kiroho akorwe ho no ni tondu wa kigo kia Ngai no uria kiandikitwo ri baba wa kiroho eiguru ria yothe andu no moria atiriri ona baba wa kiroho gikorwo iguru ri no akire Ngai na kiugo giki Ngai ni aharurukirie hinya wothe kwi baba wa kiroho we akihorera ni ta delegation yani ta riri ni ndi munene wa kambuni no ni ndanengera mundu manager no ri handu misara niwe wandikaga andu no vutaga no menyaga stock ira ingira atia koguo wira wa mwena wira no mathabu ukagwika na kurora kaunti irarani I see koguo Ngai ni abestoire hinya wake wothe kwi baba wa kiroho na haha niho riu arakorwo ena hinya gukira nginya Ngai uria wi iguru na agakira baba wa muciari wa ndari na hinya gukira Ngai uria wi iguru ena hinya gukira Ngai uria wi iguru guku thi na Ngai akihotha hinya wake wothe he baba wa kiroho guku thi no iguru Ngai ena hinya wake tondu wa iguru ritu riu no ukorirwo wi very attentive tondu riu ndimwiririe ria ndaigua i haha no anjie kurehe kindu tugwita mfarakano no wega tondu wi haha ni ugututariria twende kazi riu ngoda gutariria atiriri baba wa kimwiri ri no akorume no rumike tondu niwe Ngai aheire mbegu yaku nigetha umire hariwe koguo angitua gukuruma no akurume muno Ngai no akurakarire muno umuhiteirie tondu niwe wakumbire na akiumba baba wanyu wanyita no nake baba wa kiroho ri no ahote kuhoreria othe na mahorere ahorerie baba wanyu muciari na ahorerie Ngai mukumbi tondu niwe baba wa roho-ini niguo let's go nigetha witikie uhoro ucio ri ni ngwenda twanjie kurora maandiko na nigetha tukirora maandiko ri nyambe ngwire undu umwe baba wa kiroho ri ni kuga atia hindi ya Kristo atumirwo ni ithe oka aruta wira ri oigire ndikumutiga ta ciana cia ngoriai ni ngumutigira roho mutheru tondu Ngai ndendaga mundu utari baba katiba ya Ngai na mubango wa Ngai Ngai ndathiraga na mundu tari baba na nikio wi mutumia wa ndigwa ri wigua Ngai akiuga we niwe muthuri waku wi mwana wa ngoriai oigaga we niwe baba wanyu koguo Ngai ndathiraga na mundu tari ithe koguo in the first stage na category ya Ngai ni mundu akorwo na ithe na waga baba wa kimwiri ukorwo na baba wa kiroho koguo ungiaga baba wa mwiri ukona baba wa kiroho nigetha mudiri na we wi sawa Ngai ni hamwe nawe no anyita baba wa mwiri ri ngukwirite ni ari hinya wa kuruma no baba wa kiroho ni ari hinya nake wa kweheria kirumi tondu unjirire twari uhoro wa kirumi kiria kiumanaga na muciari na kirathimo kiria kiumanaga na muciari wa kiria kiumanaga na muciari no ni umuthi ndikwenda tutonye muno mwena wa aciari aya angi reke twambe tutonye uhoro wa muciari wa kiroho tondu uhoro ni mwarie gitwokari uhoro wa kirumi na kirathimo kia muciari wa kimwiri uhoro wa kirumi kiria kiumanaga na Ngai tondu Ngai ni akirekagiri irumi tene ona uhoro andu mathoma uhoro wa maandiko ma Musa ni maiguaga ni uhoro mwarie reke nyambe njarie kaundu gaka tondu niko kamatuko makurigire kuringana na kiugo kiria turaririe tondu turenda kuhe andu hope na kuhe andu kirigiriro ni tondu wa matuko makurigiriria tondu matuko makurigiriria mathuku na andu mena thina muingi muno na andu ni arume na andu mena moritu ndirenda kwira andu atiriri kana eroriri aitu kungikinya kwina kirumi warumirwo ni baba wanyu ri kana ukirumwo ni Ngai ni kumuhitiria ri ndirenda gutonyie he muciari wa bata muno ekuhota kweheria kirumi kiumite kwi Ngai na kiumite kwi baba wanyu muguciari na niwe muciari wa kiroho na muciari wa kiroho ri ni muhunjia waku uri ukuhunjagiria no korwo nduri muhunjia uri kuhunjagiria wethe muhunjia uri kuhunjagiria no tuike mwana wake wa kiroho tondu Ngai
Kristo oigire ndakĩmũtiga ta ciana cia ngori iria kũmũhe roho mũtheru, nake roho ũcio mũtheru rĩ agĩũka akĩingĩra thĩinĩ wa baba, agĩtwo baba wa kĩroho. Nĩ baba no nĩ wa kĩroho nĩ tondũ wa roho ũcio watigirwo, tondũ roho wĩikaraga thĩinĩ wa mũndũ nĩho hokagĩra rĩtwa baba wa kĩroho. Koguo rĩ baba wa kĩroho rĩ, kuga baba wa kĩroho tũngĩtarwo na ũmwĩrĩ rĩ nĩ ta baba ũtaroneka, tondũ roho nduonekaga. Na roho ndangĩruta na baba ndangĩikara he mũndũ, yani ndũngĩta mũndũ baba ũtekũmuona, agĩethwo mũndũ roho ũcio agĩikara thĩinĩ wake ngĩmwĩta baba wa kĩroho. Wanyita? Na hau nĩho harokĩra hinya mũingĩ, tondũ Kristo oigire ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai. Koguo akĩbara roho wake rĩ, kana baba ũrĩa ũrakũrora rĩ arabara baba wa kĩroho. Na hau nĩho hinya ũrokĩra wa atĩ no eherie kĩrumi kuma kwĩ Ngai na kwĩ baba wa kĩmwĩrĩ, tondũ nĩ roho umĩte kwĩ Ngai ũgatonya gwĩ thĩinĩ wa mũndũ agĩtwo baba wa kĩroho. Nĩndanyita atĩrĩrĩ baba ũrĩa ndĩrarũthĩrĩrio nĩgetha anjehererie kĩrumi nena hinya gũkĩra acio erĩ rĩ, nĩ ũrĩa warekereirio nĩ Ngai thĩinĩ wa roho. Interesting. Ndoka nĩ ũranyita mwĩroreri wa Steve Live. It is interesting. Rĩu rĩ he mũndũ warumirwo nĩ baba wao, nĩgetha mwĩroreri witũ atũnyite wega. He mũndũ warumirwo nĩ baba wao wetagwo Rubeni. Rubeni rĩ arĩ mwana wa Jakubu na nĩwe warĩ irigithathi. Na Rubeni nĩ ahĩtirie mũno tondũ nĩ akomire na mũhiki wa baba wao. Baba wao akĩrakara. Rĩrĩa atuire kũrathima ciana icio rĩ he cigwĩrire Rubeni, na no nyende ũthikĩrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 49 kwanjia mũhari wa 3. Grab your Bibles. Huku ni kwa Steve Live na huko noko ũngĩigua ndeto ta ici. Grab your Bible, open it, kĩambĩrĩria kana Genesis 49 Mwanzo 49 kuanzia verse 3 muhari wa 3. We Rubeni rĩ nĩwe irigithathi rĩakwa. Rubeni nĩwe irigithathi rĩakwa, ũcio nĩ Jakubu aragĩria ciana ciake. Na nĩwe hinya wakwa. Nĩwe mwana wa mbere wa hinya wakwa. Nĩwe mũriũ wakwa ũrĩa mwĩtĩi. We wĩ mũriũ wakwa ũrĩa mwĩtĩi. Na ũrĩ hinya gũkĩra ariũ arĩa angĩ akwa. Na Rubeni arĩ na hinya gũkĩra ciana ciothe cia Jakubu. We wagĩte o ta maĩ meirũtũ-inĩ. Ũcio nĩ kũrumwo ararumwo. We wagagĩte ta maĩ meirũtũ-inĩ. Nĩambĩrĩria kũrumwo nĩ baba wao. Ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩra arĩa angĩ. Nĩerwo atĩ na nĩwe mũkũrũ, ndarĩ hĩndĩ agakĩra arĩa angĩ. Koguo baba nĩ irumi ararekereria. Ũcio nĩ mũciari wa kĩmwĩrĩ. Nĩendia kũrekeria irumi nĩ tondũ wa mwana wake ũrĩa mũkũrũ. Na nĩ tũkũigua hau tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma arumwo nĩkĩ. Amu nĩ wakomire na mũtumia wakwa. Wa kũigwo. Mũtumia wa kũigwo nĩ mũhiki wa baba wao, ti mũtumia wake ũrĩa waciarĩte Rubeni. Nĩ ahiki arĩa tene maandĩko tene kĩrĩkanĩro gĩa tene rĩ, mũndũ nĩ akoragwo na mũtumia na agakorwo na thuria kana airĩtu arĩa marutaga wĩra kũu na makoragwo mahana o ta atumia a mũndũ. Rubeni agĩkoma na ũmwe wao, na nĩkĩo ndahũthĩra rĩtwa agĩkoma na mũhiki wa baba wao, nĩgetha andũ a matukũ mamanyite. Koguo nĩkĩo baba aramũruma, tondũ akoma na mũhiki wa baba wao o ũrĩa baba wao akomaga nake. Nĩkĩo baba arekereria kĩrumi. Ona kando noguo kwĩ maũndũ maingĩ ũngĩhĩtĩria baba wanyu arekererie kĩrumi. Tigari wona gũkoma no kwĩ maũndũ maingĩ mũngĩte na baba wanyu arekererie kĩrumi. Topic yakwa nĩ rĩrĩ, kĩrumi kĩrĩa kiumaga kwĩ mũciari wa wĩtagwo baba. Baba mũnjiari, biological father wa thakame. Yarekereria kĩrumi na kwĩ mwana ũrĩa mũkũrũ amwĩre gũtũũra agagaga, ũguo nĩ gũtũũra egũtũũra athiũrũrũkaga. Na acoka amwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩra aya ciothe, no nĩwe mũkũrũ. Na nĩkĩo onaga ciana cia marigithathi mũno nĩ irĩ wathe.
cingĩrega gũikara wega nĩ irĩtwo wathe tondũ baba wakoragwo igĩte mwĩhoko wothe harĩ mwana ũrĩkũ nĩwe hinya wakwa nĩkĩo mũrĩa nĩwe hinya wakwa ũyũ nĩwe kĩambĩrĩria gĩakwa na mwana ũrĩa mũkũrũ tondũ mwana wa mbere mũciari nĩ akoragwo aigĩte kamwĩhoko hau kwanja angĩgĩa kĩhĩ nĩ amenyaga ndona wa gũkanyita mũtwe na ndona mũndũ ũrĩa ũkagae igai wanyita koguo rĩu kĩrumi gĩothe nĩ raithi mũno gĩkinyĩrĩre mwana ũcio rĩu kĩu nĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanaga na mũciari ĩgathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ ona tiga gũkĩria hau Steve ngwendaga kũhutia hau nĩgetha rĩrĩ nyambe nyonie mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ mũciari wa kĩmwĩrĩ nĩ arekereria kĩrumi tũtigũthiĩ mũno na nĩ gĩa kũnyita kĩrumi gĩkĩ gĩkũherera atĩa tondũ hihi we ũrathikĩrĩria kana ũranjĩrorera baba wanyu nĩ anakũruma anaria ciugo mũrakaru ũgĩciria nĩ gũkũrathima marakũrathima nĩ gũkũruma akũrumire ũtũre na thĩna tũngĩhota kweheria kĩrumi kĩu atĩa kana kĩngĩhota kwehera atĩa nĩgetha gĩtige gũkũhinyĩrĩria tondũ kiugo gĩkĩ kĩrwo atĩ nĩ gũtũra wagagaga-rĩ ũguo nĩ gũtũra ũthiũrũrũkaga na ndũrĩ na baida ũrona tareke njuge na njĩre mwĩroreri waumire ũtarĩ mũrathime ũtũraga ũtarĩ mũrathime no na ciugo cia mũciari wa mũthuri nĩ cia kũnyita rĩu ũũ mũrigicĩrie nĩ kĩrumi nĩwe ũrenda kwarĩria rĩu nĩwe ndenda kwarĩria nĩgetha ndĩmumĩrĩrie atĩrĩrĩ ndagate mwĩhoko tondũ kiugo gitũ kĩraiga haha nĩho andũ monagĩra mwĩhoko nĩ gũkwagĩra atĩrĩrĩ mũndũ nĩ mũndũ Rubeni aciarĩtwo ta ũrĩa ũciarĩtwo no agĩkora nĩ atoririo nĩ mwĩrĩ na nĩ agĩkomire na mũhiki wa baba wao na nĩ akĩrumwo no kĩrumi gĩkĩ gĩgũtũra kĩmũrĩaga kando na gũkoma kana maũndũ macio maritũ-rĩ harĩ ũkaũndũ waneka baba wanyu akarakara akaria ciugo na he kũndũ gũmwe ngũkwĩra tũtanaingĩra ha mũno Steve kwĩ kaũndũ kamwe andũ marahĩtia mũno mũngĩhĩtania na baba wanyu akwarĩrie ciugo na ruo acoke akire mũiguithanie bado kĩrumi ti gĩthiru hatarĩ horohio na hatarĩ igongona no andũ matirĩ mamenya atĩa mũndũ no wĩcirie tondũ mũratheka maũndũ macio kĩrumi nĩ gĩathirire ĩĩ koguo no nginya hakorwo na horohio ona Jakubu akĩrĩria Rubeni-rĩ ona ndararie na ruo aramwĩra tamaka we nĩwe hinya wakwa we nĩwe mwana wakwa akĩambĩrĩria nĩ aramba kũmũgana agacoka akamwĩra atĩ no hena mahĩtia wekire wakomire na mũtumia wakwa wa kũigwo ũgũtũra ũrũraga we ũthiũrũrũkaga we na hĩndĩ ũgakĩra nĩkĩ amũruma tondũ he kĩũndũ ekire no kiugo kĩu aririe gĩtangiugũkwo gũtirĩ ũndũ no haha hena thiri ngwenda mwĩroreri witũ athikĩrĩrie kiugo gĩkĩ kĩarĩkia kuugwo nĩ mũciari wa kĩmwĩrĩ gĩtiugũkagwo nĩ mũciari wa kĩmwĩrĩ tu we nĩ abatie kugũkwo no igũkwo gĩthiĩ kiugũkwo nĩ mũciari wa kĩroho tondũ mũciari wa kĩroho e igũrũ hanini gũkĩra mũciari wa kĩmwĩrĩ na wenda kũmenya nĩguo-rĩ he mũndũ ũgwĩtwo Musa na tũrore maandĩko macio gũcokerithia Maathani 33 mũhari wa 6 Musa nĩ arathimire Rubeni na Musa ndĩrenda rĩu njarie ũhoro wake ta mũciari wa kĩroho tondũ Musa ndarĩ mwana Musa ndarĩ baba wa Rubeni no akĩrathima Isiraeli-rĩ tondũ mũhĩrĩga wetagwo mũhĩrĩga wa Rubeni mũhĩrĩga wa Jusufu mũhĩrĩga wa Arabi mĩhĩrĩga 12 akĩmarathima-rĩ nĩ aririe ũhoro wa Rubeni tondũ nĩ athomete kĩrĩkanĩro agakora Rubeni nĩarumĩtwo nĩ ithe koguo akĩmenya atĩrĩrĩ niĩ tondũ ndĩ baba wa kĩroho wa Rubeni-rĩ nĩ ngũmũra nĩ ngweheria kĩrumi gĩkĩ na tũthomere maandĩko tũigue gũcokerithia Maathani that is Deuteronomy andũ arĩa matanyitaga Gĩkũyũ na ihenya Deuteronomy 33:6 kana kumbukumbu la Torati ikauga atĩrĩ mũhari wa 6:33 Musa agĩthiĩ na mbere na kũrathima akiuga atĩrĩ mũhĩrĩga wa Rubeni ũrotũra tene na tene ona gũtuĩka andũ aguo ti aingĩ Musa nĩ arathima mũhĩrĩga wa Rubeni tondũ ũrĩa erirwo nĩ ekwagaga-rĩ nginya ndũngĩingĩhire ndangĩingĩhire no Musa nĩ oka na ciugo ingĩ aria igũrũ rĩa ona gũtuĩka mũtirĩ aingĩ tondũ nĩ gwa kĩrumi-rĩ ndoiga mũtũre tene na tene andũ maratũra-rĩ no megũciarana andũ maratũra-rĩ no mekũrathimwo koguo kiugo nĩ gũtũra kiugo ti gũthira tondũ kiugo kĩrĩa gĩathĩrĩirio Rubeni kĩarĩ gĩa kũmũnina no anyita ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ mũroreri witũ
baba wa kĩroho ena hinya wa kũrathima gũkĩra baba wa kĩmwĩrĩ. Baba wa kĩmwĩrĩ no arume na mũnyite wega tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũiguo nĩ nginya maithe marumĩte ciana na nĩ mekuona ta ndĩra ciana ciao cithiĩ na mbere na kũrema na kũmahĩtĩria na kũmagĩra gĩtĩo tondũ mũhunjia nĩ kũrathima. Aca tiguo ndĩrenda kuga. Ndĩrenda kuga angĩkorwo we mũthikĩrĩria wakwa tondũ nawe ũranjĩrĩra okorwo wĩ mũciari tokorwo baba wanyu nawe nĩ akũrumĩte nĩkĩo nawe ũrarumire ciana. Koguo kĩrathimo gĩaku no kiume he mũthĩnjĩri ona mwana waku no kĩrathimo gĩake no kiume he mũthĩnjĩri. Ngwendaga gũkĩra atĩrĩrĩ Steve, ciugo cia baba wa kĩroho hinya. Ndĩna thĩna mũingĩ mũno Steve mahinda maya tũrĩ tondũ andũ matirĩ marahota kũhe athĩnjĩri gĩtĩo kĩiganu. Na nĩkĩo mũrona Ngai witũ arahũra bũrũri wa Kenya tondũ andũ nĩ magĩria athĩnjĩri gĩtĩo. Andũ mararia ũru wa hunjia makamanyũrũria makamamena no nĩo Ngai ehokeire mĩoyo ya andũ. Atĩrĩrĩ tondũ Musa auga atĩrĩrĩ ũrogĩtwo agĩthiĩ na mbere na kũrathima agĩkinyĩra Juda na akinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Rubeni akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũrotũra tene na tene. No baba wa mwĩrĩ ekugĩte atĩrĩrĩ ũgũtũra ũrũraga na ndũkaingĩ. Koguo rĩ mũthikĩrĩria haha hena thiri kana mwĩroreri wa Steve Live hena thiri ĩmwe. Kwĩna kĩrumi bũrũri-inĩ, kwĩna kĩrumi makanitha-inĩ, kwĩna kĩrumi kila handũ, no andũ nĩ magĩire kũrĩa mangĩonera ũhurũko. Baba wa roho-inĩ nake rĩ mũkamwagĩra gĩtĩo koguo irumi cigathiĩ na mbere na kũrĩ andũ. Rĩu Steve we kaũndũ kamwe ngũkwĩra. Baba Ngai rĩ nĩwe wambĩrĩirie kũruma tondũ nĩwe woigire atĩrĩrĩ wakwa gũtĩĩa nyina na ithe arokua. Koguo baba wa kĩmwĩrĩ rĩ agĩũka akĩruma no baba wa kĩroho akiuga atĩrĩrĩ ũrotũra muoyo. In short, ona tutegũtinda atĩ tũgĩetherera maũndũ maingĩ. Baba Ngai nĩwe wa mbere kũruma. Nĩarumire na nĩarumire thĩ yothe. Na nĩarumĩte nginya Adamu na karuma nginya tĩri. Baba wa mwĩrĩ nĩarumĩte na hatirĩ ũndũ ũngĩ. No baba wa roho rĩ, baba wa kĩroho rĩ nĩwe ũraingĩrĩra gatagatĩ-inĩ nĩguo tondũ roho ũyũ rĩ watigirwo nĩ Kristo nake Kristo atũmĩtwo nĩ Ngai nĩgetha oke aiguithanie mũndũ na Ngai. Yes. Okay. Ũhoro ũyũ nĩ mwega mũno ũngĩũthikĩrĩria wega na niĩ nĩ njanjagia kwaria ũhoro ngaigua nĩ wanjia kũngiona niĩ. Baba wa kĩroho ena hinya mũingĩ mũno tondũ nĩwe watũmirwo nĩ Ngai. Nĩ ta intermediate nĩwe ũrarĩrĩria. Kristo no tũmũtue baba wa kĩroho tondũ nĩwe watũmirwo nĩ Ngai. Ngai arakaririo nĩ Adamu akĩruma tĩri akiuga conge nĩguo ũrĩmeraga mĩigua nĩyo ũrĩmeraga na ria gũkĩra irio. Akĩruma mũndũ akiuga rĩrĩa na thithino. No baba wa kĩroho Kristo oka-rĩ okire akĩeheria kũrĩaga na thithino na agĩũka akĩeheria kĩrumu gwĩ tĩri tondũ ona andũ aingĩ arĩa marĩaga ti kũhanda mahandaga no nĩ marĩaga na makanyua makoragwo mahandĩte. Kũrĩ andũ thaa ici arĩa maingĩrĩte kĩrĩkanĩro kĩa Ngai wega mĩgũnda yao ndĩmeraga conge kana mĩigua. Wanyita no mũndũ ũtarĩ uma kĩrumi-inĩ ona ũmũthĩ ũyũ tondũ kũrĩ matarĩ moima mĩgũnda yao rĩ ona conge. Na nĩguo ũkoraga ria nĩguo mũingĩ ũkĩra mbembe. Tondũ Kristo rĩrĩa okire gũkuĩra kĩrĩndĩ rĩ maandĩko maiga ũrĩa wamwĩtĩkirie nĩwe wa kũhonoka. Koguo okorwo ndũmwĩtĩkĩtie rĩ ndũkĩhonokete koguo ũrĩ o conge-inĩ tĩri waku no mũrume maũndũ maku mothe nĩ marume. Tũtige gũtambũrũka kũu tondũ ũhoro nĩ mwari mũno Steve we. Nyambe njĩre mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ baba wa kĩroho ena hinya wa kwaria ciugo cikagarũra nginya mũtũrĩre na cikagarũra nginya rĩtwa rĩa mũndũ. Good. Wanyita? Good. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgarũra rĩtwa rĩa mũndũ rĩcenjie tiga baba wa kĩroho. Jakubu citwarie ũhoro wake rĩ Jakubu citwarie ũhoro wake nĩ agarũrire rĩtwa rĩa mũrũwe wetagwo Benjamin. Benjamin aciarwo rĩ etirwo nĩ nyina Benoni. Na Benoni ndiĩ kana nĩ kuga mathĩna kana kũgiĩka kana atĩa. Nĩ kuga ruo rũrĩa aiguĩte. Benoni nĩ kuga ruo akiuga itanatuĩkana rĩ mwana ũyũ wakwa ngũmwĩta Benoni nĩanjiguithia ruo. No ithe Jakubu rĩ ndĩrenda kwetha kiugo gĩkĩ baba. Kiugo baba kĩna hinya mũingĩ mũno. Baba ena hinya mũingĩ mũno rĩtwa baba rĩ hinya. Baba nĩ ahotire kũgarũra rĩtwa tondũ nĩ aiguire riugĩte ruo. Koguo rĩtwa baba rĩna hinya. Akĩgarũra akiuga atĩrĩrĩ mwana wakwa ndegwĩtwo Benoni arĩtagwo Benjamin. Na Benjamin nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kuga Benjamin ĩtaũkaga atĩa nĩ ũrĩ wathoma ũhoro ũcio? Benjamin rĩ
nĩ kuga mwana wa mũnyaka. Mwana wa mũnyaka. Mwana wa mũnyaka. Nyina kũmũtuĩte ruo. Koguo ngĩatũra na ruo. Ithe amwĩta mwana wa mũnyaka. Na no gwĩtagwo nginya ũmũthĩ. Nĩguo. Koguo bado. Ndĩrenda rĩtwa rĩrĩ baba ena hinya mũingĩ mũno. Rũrĩmĩ rwa baba rwĩna hinya. Mwĩroreri witũ ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, rũrĩmĩ rwa baba nginya wa kĩroho rwĩna hinya mũingĩ mũno wa kũgarũra maũndũ maku. Na ndĩrenda mwĩroreri wakwa ũthikĩrĩrie nĩgetha ngĩrĩkia ndũme kiugo gĩkĩ thĩinĩ waku, tondũ niĩ ndĩ baba wa ciana nyingĩ ngarũre rĩtwa rĩrĩa wĩtĩtwo. Koguo na ũkĩrorera no rĩgarũrũke. Ĩni tondũ nĩ gwĩtĩkia arabatara gwĩtĩkia. Ngarũre mũthikĩrĩria wakwa ndĩmwĩte mũhonu okorwo wĩtagwo mũrwaru, mũtongu okorwo wĩtagwo mũthĩni, mwega okorwo wĩtagwo mũũru, okorwo wĩtagwo kwaga gwĩtĩkĩra gwĩtĩkĩrĩka ũmũthĩ, tondũ rũrĩmĩ rwa mũciari wa kĩroho rwĩna hinya nawe nĩ wĩtĩkie kũna hatarĩ ithe. Amen. Wanyita ũhoro ũcio? Number 2, ũndũ ũngĩ ngũkwĩra Steve, nĩ ndĩrenda gwetherera mũno tondũ twĩna ũhoro mũingĩ mũno tũngĩaria nĩgetha twĩkĩre kiugo gĩkĩ hinya. He mũndũ wĩtagwo Zakaria. Zakaria rĩ, na tũtigũthoma maandĩko macio mothe no ndĩkwĩraga harĩa marĩ. Steve Life no gũkwagĩra. No Iburahĩmu ndarĩ na baba ũngĩ wa kĩroho tiga Ngai, tondũ baba wa Iburahĩmu arĩ mũhei wa mĩhianano, athondeka mĩhianano. Koguo baba wa kĩroho wa Iburahĩmu arĩ Ngai, agĩcenjia rĩtwa baba. Nake Ngai rĩrĩa endire gũtũcenjeria marĩtwa rĩ, agĩtũma Kristo. Nake Kristo agĩũka agĩtũtigĩra roho wake nĩgetha ithuĩ tũcenjagie marĩtwa. Koguo weterera Ngai agũcenjerie rĩtwa ndegũcenjia, no he mũthĩnjĩri baba wanyu wa kĩroho no ahote gũcenjia, tondũ Kristo oigire atĩ ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai. Mwana wa ngoriai nĩ mwana ũtarĩ na mũciari. Koguo ndarehe roho rĩ, nĩ ta kuga nĩwe baba wanyu. Nake roho ũyũ ndũikaraga ũguo gũkũ rĩera-inĩ, ũtonya thĩinĩ wa mũndũ, nĩkĩo gĩtagwo baba wa kĩroho. Koguo baba wa kĩroho ena hinya wa gũcenjia mũtũrĩre waku mwĩroreri witũ. In short nĩ atĩrĩrĩ, ndũgathiĩ ũkore kĩndũ gĩtagwo roho. Ndũgacera ũkore atĩ roho akoragwo gũkũ ngũingĩra acenjie rĩtwa, no nĩ ikaraga thĩinĩ wa mũthuri kana mũtumia ũcio wa roho, wa roho-inĩ wa mwĩtĩkia ciugo icio agweta ũgacenjerio rĩtwa. Continue sharing this message. Wanyita? Rĩu rĩ, nĩ kũgoca Ngai nĩ tondũ wa mwĩthikĩrĩra tũthikĩra mwĩroreri ũratwĩrorera. Thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai rĩ, nĩkĩo ngũrire ũhoro nĩ mwarie mũno, nĩ tũgwetha part tũgathiĩ tũgĩciheanaga ũhoro ũyũ kũringana na ũrĩa eroreri aitũ megũthiĩ makĩũragia ciũria, na inyuĩ mũratwĩrora mũgatũria ciũria handũ kwenda kũmenya nĩgetha tũkabanga message ĩno wega. Kĩrĩa gĩatũmire gũkorwo na baba wa kĩroho na baba wa kĩmwĩrĩ rĩ, tondũ mũndũ wĩna mũciari rĩ, mũndũ wĩna baba wao rĩ, nĩ atambũrĩkanaga mwana ũrĩa no wang'ania. Tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ aciari erĩ. Nĩ kũrĩ mũciari ndahũthĩra kĩmwĩrĩ, ndaiga wa kĩmwĩrĩ hau aciari nĩ mekũhũra. Nĩ kũrĩ baba wa kĩroho na baba ũngĩ, na hĩndĩ ĩyo maandĩko macio tũngĩmetha mũno rĩ, thĩinĩ wa rũciaro rwa Adamu kwarĩ na ciana igĩrĩ, ciana cia nyoka na ciana cia mũndũ. Koguo nĩ kũrĩ rũciaro rwa nyoka na nĩ kũrĩ rũciaro rwa mũndũ, na Ngai okire tondũ wa rũciaro rwa mũndũ, nĩruo rũciaro rwa Adamu na nyoka. Kana ũhoro nĩ tũkũhota kwaria thaa ici. Nyoka yarĩ na rũciaro na bado rwarĩ rwa Adamu. Ũhoro ũcio nĩ mũrikaritũ hanini Steve, no nĩ tũgwetha kahinda tũheane wega. He handũ Johana oigire atĩrĩrĩ, inyuĩ rũciaro rwa nyoka no mũkinyĩirie ũhoro. Andũ othe matetĩkĩtie Kristo na andũ othe matarĩ ahonoku kĩroho-inĩ nĩ rũciaro rwa nyoka, na rũciaro rwa nyoka kuga rũciaro rwa Saitani. Rĩu tũngĩthiĩ thĩ ya kĩroho rĩ, andũ no ma-understand ta tũramaruma, no mũndũ wothe mũhonoku nĩ rũciaro rwa Kristo. Mũndũ wothe ũtarĩ mũhonoku nĩ rũciaro rwa nyoka. He kĩndũ ũranyita Steve?
nigetha mwirori witũ athikĩrĩrie wega ndĩrageria rĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire Johana ige inyuĩ rũciaro rwa nyoka no mũkinyĩirie ũhoro no nyende ũthomere rĩrĩ nĩgetha tũnyite wega na tũtwarane wega ũhoro wa maandĩko marĩtio no Johana ũcio warĩtie no Johana ũcio warĩtie ibuku rĩa Luka andũ ibuku rĩa Luka 3 ibuku rĩa Luka 3 continue sharing these messages baba wa kĩroho baba Ngai baba mũciari no tũrenda kwaria ũhoro wa baba wa kĩroho baba ũrĩa rĩwe wĩna hinya wa kweheria ruo wĩna hinya wa kweheria maũndũ Facebook thiĩ na mbere gũshare YouTube continue clicking thiĩ na mbere click subscribe button nĩ gũkorwo ũgĩteithia mũno channel ya Steve Live nĩgetha ĩkũre o ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo notification bell ĩyo nĩ gũkorwo ĩkũnengereria mweke wa kũmenyaga kĩrĩa tũrapost o hĩndĩ na tũrauga gũkũ nĩ gũkwagĩra wĩna baba wa kĩroho no gũkwagĩra Luka ngwendaga tũthome Luka 3 mũhari wa 7 nĩgetha tuoneka njiarwo nĩ maita merĩ twenda kũmenya kana kwĩna njiarwo maita merĩ na rũciaro rwa mbere twerwo nĩ rwa nyoka na rwa kerĩ nĩ rwa Kristo na twa differentiate twerwo atĩrĩrĩ ũngĩkinya ndwĩtĩkĩtie Kristo no wega ũthiĩ na mbere nĩgetha gũtirĩ mũndũ ũtakorwo na solution ona ithuĩ twarĩ rũciaro rwa nyoka tũtarĩ ahonoku Luka 3:7 tũtanathoma hau rĩ reke ndarĩrie mwĩroreri witũ wega njiaro njugire nĩ igĩrĩ na onokorwo horo cingĩhota gũtarĩria mũno rĩ rũciaro rwa nyoka na rũciaro rwa gatũrũme rũciaro rwa gatũrũme nĩruo Kristo na rũciaro rwa nyoka nĩ rũciaro rwa Saitani na haha nĩho Johana aragia ũhoro waguo nĩgetha tuone rũciaro rwa gatũrũme na rũciaro rwa Kristo tondũ njiaro nĩ igĩrĩ ikoragwo thĩ ĩno na andũ aingĩ nĩ maingĩrĩte rũciaro-inĩ rwa nyoka matekwĩmenya na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩ Steve ngũthiĩ hutahutĩtie mũthikĩrĩrie na mwĩroreri witũ nĩ tondũ ndirĩ na ihinda rĩa gũchambua ũhoro nĩ mwarie mũno nĩkĩo andũ aingĩ wonaga nyoka nĩyo yahenirie Adamu nyoka nĩyo yakorire Kristo werũ-inĩ nĩyo yendaga kũmũhenereria nĩgetha onake aingĩre harĩa Adamu aingĩri na tondũ maandĩko maigaga Kristo nĩ Adamu wa kerĩ ndangĩhotekire kũhenio nĩ nyoka tondũ Saitani kĩrĩa endaga kana rũciaro nyoka kĩrĩa yendaga nĩ kũgĩa na rũciaro rũingĩ gũkĩra Kristo ona ũmũthĩ ũyũ noguo kũrĩ akristiano na andũ arĩa matarĩ akristiano nĩo aingĩ nĩruo rũtagwo rũciaro rwanyu nĩruo Johana aragia ũhoro waruo wanyita na hau nĩho thĩna ũrĩ na ndĩrenda kiugo kĩa ũmũthĩ gĩgũcenjie gĩkũrute kwĩ rũciaro rwa nyoka ũke kwĩ rũciaro rwa gatũrũme nĩgetha baba wanyu rĩ wa kĩroho rĩ ahote gũkũhonokia tondũ baba wa kĩroho ndarutagĩra wĩra mwena ũrĩa wa rũciaro rwa nyoka arutagĩra wĩra mwena ũyũ wa rũciaro rwa Kristo na rũo rwa gatũrũme nĩgetha baba wanyu rĩ aria ciugo rĩ ciugĩke aiga nĩ gũcenjia gũcenjie twanyitana tũthomere maandĩko Luke chapter number 3:7 na rĩrĩ andũ aingĩ nĩ mathire kũrĩ Johana akamabatithie andũ aingĩ nĩ mathire kũrĩ Johana akamabatithie nake akĩmera atĩrĩ inyuĩ ciana ici cia nduĩra no ũmwĩrĩte atĩ no mũhote kũũrĩra marakara marĩa makirie gũka Johana rĩ ameraga atĩrĩrĩ rũciaro rwa nyoka mũtingĩhota kũũrĩra ũru wa Ngai no mũkire mũbatithio na mwĩtĩkie Kristo nĩgetha mũũrĩre marakara ma Ngai kiugo gĩkĩ Steve nĩ gĩgũtwarana na kiugo tũrahunjĩtie ũhoro wa matukũ ma kũrigĩrĩria na ndĩra mwĩroreri witũ matukũ ma kũrigĩrĩria kwĩna mathĩna maingĩ meno megũka na moritũ no ndĩrera andũ ti andũ arĩa metĩkĩtie Kristo nĩ andũ arĩa menja ya Kristo tondũ maandĩko maraiga matukũ ma kũrigĩrĩria nĩguo Ngai agekĩra andũ ake maũndũ manene nĩguo akamacokeria kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ thuthi na ngigĩ na kĩrĩa kĩarĩirwo na kĩrĩa kĩorire mĩaka ĩrĩa yorire rĩa kũmacokeria matukũ ma kũrigĩrĩria maandĩko makaiga matukũ ma kũrigĩrĩria noguo akatũma igũrũ na thĩ cinaine nĩgetha andũ ake maamũkĩre irathimo
nĩguo agathondeka hekarũ yake gũkĩra ĩrĩa ya mbere. Koguo matukũ ma kũrigĩrĩria mena kĩrathimo kĩnene, onokorwo nĩ tũrakũguohio ti kwega. Ta ũrĩa ndakwĩra atĩ baba nĩ atatũ, baba Ngai, baba ũcio wĩtanagia nake njĩtagwo Mwangi wa Ndigangũ, ta rĩu niĩ mũtungatĩri etagwo Isaia Mũngai wa Kĩhũni, baba wa mwĩrĩ, na kũrĩ na baba ũcio ũngĩ ũgwĩtwo baba wa roho. Ũcio kũu kwa mũbĩa ũthiaga, kũu kwa AIPC ũthomaga, ũcio mũhunjia ũcio niwe tũrarĩrĩria mũno. Kĩrathimo kĩrĩa kiumaga kũrĩ we, kĩrathimo kĩrĩa kiumaga kũrĩ we, kĩrĩa kĩrauma mathabahu-inĩ, nĩ tondũ roho wa Ngai aingĩrire thĩinĩ wa mũthuri ũcio kũhunjagĩria, mũtumia ũcio kũhunjagĩria nĩgetha akũrathimage, tondũ twerwo ena hinya mũingĩ mũno wa kweheria kĩrumi kĩa Ngai na kĩrumi kĩa baba. Rĩu rĩ, tũtikĩrĩ haha mũtungatĩri, tuendelee. Platform ĩno ndĩrona ingĩaria mũno nĩ tũkũ miss the point. Koguo nĩguo ndĩrenda atĩrĩrĩ, Nĩguo ngũrekereria ũthiĩ na mbere ũtwĩre atĩrĩrĩ, tuma rũciaro-inĩ rwa nyoka. Mũreciria, Johana amoria atĩrĩrĩ, mũreciria no mũhonoke. Ũguo nĩ kuga no ũbatithio na maĩ na roho, na andũ acio magĩtĩkĩra gũbatithio na maĩ na roho magĩkĩingĩra gĩkundi-inĩ kĩa andũ a Ngai. Na tũthiĩ na mbere nĩgetha ũtwĩre baba wa roho ũrĩa aratũteithia. marĩkia kũbatithio Johana, Steve maingĩrire gũtuĩka ciana cia kĩroho, tondũ mabatithio nĩ maĩ na roho. Na ciana cia kĩroho nĩho matwaragwo gwĩ baba wa kĩroho. Nĩho matwaragwo he baba wa kĩroho. Tũraengage. Ndĩrangenia nĩ kũnyita ũhoro ũcio, na we mwĩroreri witũ ũtware na ithuĩ o ũguo, nĩ tondũ tũtirĩ na mahinda maingĩ, koguo tũgũthiĩ twarĩtie ũguo na ihenya, na nĩ njũĩ he kĩndũ ũkũnyita nĩ gũteithĩka. Kiugo kĩrĩa ndĩrenda gũtiga nakĩo mwĩroreri witũ, ndĩrenda gũgũtigĩrĩra atĩ nĩ wamenya hinya wothe wa gũkũ thĩ na wa igũrũ ũnetwo baba wa kĩroho. No andũ aingĩ matirĩ mamenya baba ũcio wa kĩroho no ũhũthĩtie mũno, no nyũrũrĩtie mũno, no ũikaraga mũno, waigua ciake ikĩario, wamuona ũkambia gũtua maũndũ mangĩ, na nĩwe ũnyitĩte njata yaku ũguo. Tondũ Ngai nĩ arumanĩte, Ngai nĩ arumanire, baba wanyu wa kĩmwĩrĩ nĩ arumanĩte. Rĩu we ũhana ta mũndũ ũgwĩtwo ũgũtũra wagaga, o tiga ũrathimirwo nĩ Musa ũrĩa augire, na rĩu rũciaro rwa Rubeni rũgũtũra tene na tene. Nĩguo rĩu he kaũndũ kangĩ ngwenda gũkũmenyithia o tũgĩthiaga na mbere. Ndĩrenda ngwethaga rĩrĩ Steve, hinya wa rĩtwa rĩa baba tene rĩ, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wa arĩa me muoyo ti wa arĩa akuũ. No Ngai we mwene rĩ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nĩtagwo Ngai wa Ibrahimu, wa Isaka na Jakubu, no matirĩ muoyo, nĩ akuũ. No tondũ roho wao warĩ na hinya ndangĩatigire kũmagweta. Koguo baba wa kĩroho ena hinya mũingĩ mũno, baba wa kĩroho ena hinya mũingĩ mũno, ona akuĩte ena hinya mũingĩ mũno. Aruta ndini ĩno itũ ũiguaga twahoya atĩrĩrĩ, twetana kwĩ Ngai wa maithe maitũ Ibrahimu na Isaka na Jakubu. No matirĩ muoyo, na Ngai no arĩa me muoyo. Roho wao ũrĩ muoyo. Koguo baba wa kĩroho akona nguvu ya kupenya kabisa mpaka kwa Mungu. Na wenda gwĩtĩkia baba wa kĩroho ena hinya rĩ, he andũ Kristo aririe atĩrĩrĩ, he andũ Kristo athire kũhunjia thunagogi, agĩkora mũtumia wainamĩte, akora mũtumia wainamĩte rĩ, akĩmũhonia. Kũinama nĩ tuge nĩ iguku. Arĩ na iguku, na atũraga ainamĩte ũguo. Na mũtumia ũcio rĩ, rĩrĩa ahonio to kwarĩ mũthenya wa Thabatũ rĩ, mũnene wa hekarũ akĩnegena mũno Steve. Anegena mũno rĩ, he kiugo Jesũ ahũthĩrire nĩkĩo ngwendaga twethe, akiuga atĩrĩrĩ, mwarĩ wa Ibrahimu rĩ, angĩhonio kwĩna thĩna ũrĩkũ? Mwana wa Ibrahimu kana mũndũ wa rũciaro rwa Ibrahimu angĩhonio kwĩna thĩna ũrĩkũ? Na atũire na thĩna mĩaka 18. Mwarĩ wa Ibrahimu nĩ kuga a daughter to Abraham, nĩ mwana wa Ibrahimu. Kĩrĩa gĩatũmire Kristo arie ũhoro wa baba ũcio rĩ, tondũ kĩrumi gĩkĩ kĩoimĩte gwĩ baba wa tene, no mũhaka baba wa kĩroho nake oke anine thĩna, nĩkĩo agwatire Ibrahimu. Wanyita? Na reke ngwĩre, Jesũ nĩ kuona onire atĩrĩ, ta rĩu he ũndũ ũmwe ngĩthoma maandĩko macio ndaũkagwo. Nĩkĩ gĩatũmire Jesũ ahonie mũtumia ũcio? Ndarĩ mbia arutĩte, ndarĩ mahoya arutĩte, mũtumia ũcio ndarĩ mahoya ahoete, na mũtumia ũcio ona okaga kanitha ta mũndũ wa kawaida, no tondũ arĩ na baba
no mũhaka angĩehereirio thĩna tondũ thĩna wa mwarĩ wa Iburahĩmu oimĩte kũraihu. Na handũ hothe ũngĩgathoma maandĩko mwĩroreri wakwa ũigue Jesũ agwĩta Iburahĩmu akamenya arari ũhoro wa baba, tondũ baba Iburahĩmu nĩwe ithe niwe ithe witũ. Koguo kĩrumi kĩa mũtumia kĩoimĩte he ithe Iburahĩmu. Na he mũndũ ũngĩ andũ mamenete mũno na maragĩrĩria mũno wĩtagwo Zakayo. Ona Zakayo Kristo nĩagwetire ũhoro wa mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. O rĩngĩ noguo ndĩrakwĩra maũndũ nĩmekwagĩra tiga kũmaka. Ya kũigua ngoro yaku ta yũrĩtwo nĩ hinya na warumirwo wĩna ũndũ wonaga ta kĩrumi kĩu gĩgũgiaga. Thiri tu no kwĩtĩkia baba wa roho, baba wa kĩroho no ahote kweheria irumi ici ciothe, no ahote kweheria maũndũ maya mothe. Ũngĩmũhe gĩtĩo kĩrumi kĩa mũciari na twĩrirwo ona tiga rĩu we ũrumĩtwo nginya mũciari waku ũcio warumĩtwo nĩ aciari nĩ mathire no ahote gũkorwo akĩherio kĩrumi-inĩ kĩu nĩ baba wa roho. Turejelee mchungaji ndio tumalizie. Thank you mũno kwĩ Ngai. Mwĩroreri witũ ngwĩciria ũhoro nĩ twarĩtie mũno na ngwĩciria mũndũ wothe ũtwaranĩte na ithuĩ nĩ aigua, na tũkĩrĩkĩrĩria tũkwaragia ũhoro wa kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga mũno na mũciari wa kĩroho, na tuona mũciari wa kĩroho nĩwe wĩna kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno, baba wa kĩroho. Baba wa kĩroho, kwaragia ũhoro wa baba wa kĩroho, na ciugo ciakwa nĩ ici ngwĩra mwĩroreri witũ Steve tũkĩrĩkia atĩ hinya wothe Ngai atigĩire baba wa kĩroho, na arorire aitũ mũtĩe baba kĩroho, na arĩa hunjagĩria mũtĩe baba wa kĩroho nĩ niĩ baba wanyu, nĩ tondũ kwĩna kĩndũ Ngai ahete baba wa kĩroho nĩgetha magaithĩrie ciana ciao. Ngĩrĩkia kana tũgĩtiriha tũkuga atĩrĩrĩ Steve, Ngai we mwene nĩwe baba witũ, no nĩ atũtũmĩire roho wake na ũndũ wa gũtũtũmĩra Kristo atũhonokie. Koguo baba rĩ nĩ arĩ hinya wa gũtũmana na ũrĩa atũmana gũkahinga. Baba nĩ atũmire Kristo atũhonokie na tũkĩhonoka. Koguo baba ena hinya mũingĩ mũno. Mũndũ gwĩtwo Daudi atũmirwo nĩ baba wao atwarĩre brother ciake irio nĩ ũndũ wa hinya wa baba. Aisiraeli makĩhonoka tondũ Daudi athiĩ nĩwe wathire kũnina Goliath. Koguo hinya wa baba rĩ wĩ igũrũ mũno. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Jakubu. Jakubu nake rĩ arĩ na mũirĩtu wetagwo Lea, na Lea ndangĩahikire nĩ tondũ wa ũrĩa arĩ mũcong'i, no ciugo cia baba ciaria mũndũ gwĩtwo Lea akĩhika nĩ tondũ wa gũtũmwo nĩ baba. Mũndũ gwĩtwo Labani. Mũndũ gwĩtwo ciugo cia baba ciarĩ na hinya tondũ Jakubu no warĩrĩirie Lea wake nĩgetha ahike tondũ maandĩko moigaga arĩ mũcong'i. Wanyita ndakwĩra mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ, baba ena hinya mũingĩ mũno, na tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria tũtĩe baba mũno nĩ tondũ baba wa kĩroho, mũndũ ũngĩgũtigithania na baba wa kĩroho nĩ ta mũrogi. Mũndũ ũragũtigithania na baba wa kĩroho nĩ ta mũrogi, kana ndarenda ũkinyĩre destiny yaku. Mũndũ baba wa kĩroho no ũkinyagia mũndũ destiny-inĩ ĩrĩa yake iroto-inĩ ciake. Koguo no njĩre mwĩroreri witũ atĩye mũno baba wa kĩroho nĩgetha mũkinyie destiny-inĩ. He mũndũ gwĩtwo Jakubu. Jakubu rĩ atũmire Jusufu athiĩ akarore aria nyina. Athiĩ kũrora aria nyina rĩ, no gũtũmwo nĩ baba makĩmwendia, no kũmwendia kũrĩa mamwendagia rĩ nĩgetha magakinya destiny-inĩ. Jakubu akinye destiny-inĩ no nĩ baba ũmũtũmi. Koguo ciugo cia baba mũndũ gwĩtwo Steve ciĩna hinya mũingĩ mũno. Wanyita? Koguo no nyende kwĩra mwĩroreri witũ tĩĩa baba wa kĩroho na ũtũre wathikĩrĩria baba wa kĩroho, tondũ baba wa kĩroho ena hinya wa gũcenjia mũtũrĩre waku, destiny yaku, na baba wa kĩroho ena hinya wa gũcenjia maũndũ na rũrĩmĩ rwake. Rũrĩmĩ rwake rwĩna hinya. Baba wa kĩroho wĩ mũrwaru nĩ aigaga ũhone, wĩ mũthini nĩ aigaga ũtonge. Baba wa kĩroho wĩ mũmene nĩ aigaga wendwo. Baba wa kĩroho nĩ aigaga wĩ mũmene ũgĩe na bĩba kana ũgĩe na kibali.
baba wa kiroho nĩ aigaga wĩ mũhote ũgĩe na kũhotana. Baba wa kiroho nĩ aigaga mũciĩ waku wĩna thĩna, mũciĩ waku ũgĩe na thayũ. Baba wa kiroho nĩ aigaga ũtarĩ wĩra ũgĩe na wĩra. Koguo hinya wa baba wa kiroho wĩ igũrũ mũno, na nĩkĩo Ngai atigĩire wathani wothe baba wa kiroho aragie. Na nĩtũkwenda ihinda rĩngĩ Steve, nĩgetha tũkorwo na topic ya kwaria hinya wa mũtungatĩri kana hinya wa baba wa kiroho na njĩra ĩngĩ ningĩ, no tũmĩthiĩ na njĩra igĩrĩ, na twarie ũhoro na andũ aitũ na eroreri aitũ mathikĩrĩrie. Ngũmũtiga na kiugo gĩkĩ, eroreri, teai baba wanyu wa kiroho, hau nĩho Ngai ahithĩtie hinya wake. Hinya wake ahithĩtie he baba wanyu wa kiroho, na baba ena hinya mũingĩ mũno wa kũgarũra maũndũ, na Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩthikĩrĩria. Amen. Ugameni mwiroreri. Ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩ mũtungatĩri nĩ egũtwĩra kũrĩa onekanaga na atũhe namba ciake cia thimũ tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩguo Steve. Harĩ arĩa matanjũĩ njĩtagwo Reverend Isaya na ndungataga itũra rĩa Mwiki. Ũngĩharũka na bara ĩno ya Deliverance ũharũrũke nayo biũ harĩa kĩanda nĩ ũgũkora kanitha wa mabati ma blue wĩna icicio. Mwiroreri wĩ mwega, gũkũ nĩ gwa Steve Live na niĩ njĩtagwo Steve. Nĩ niĩ ngũrehagĩra maũndũ marĩa mega ma mwĩhoko, ma kwendana, ma kwĩrana wega na Ngai agĩkorwo. Stay tuned, gũkũ nĩ gwa Steve Live, maũndũ mega.